Kĩharo-inĩ gĩkĩ kũrĩa kwarĩ imathĩro rĩake na kũrĩa agĩrĩire ngumo, nĩkĩo ũmũthĩ igongona rĩa kũmugĩra ũhoro rĩtabanĩirio. Bamĩrĩ, arata, athaki a rĩu na ana hau kabere magĩkinyia mitha-inĩ ĩno nĩguo kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia, kuona igongona rĩa mathiko rũciũ rĩgekinyio nĩ andũ atare. O mũndũ ũrĩa ũgĩte na kanya ga kwaria akĩmũraha na njĩra ya mwanya, makĩria harĩ wĩheani na wĩrutĩri wake harĩ gũthakĩra timu ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na gũkũria mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Wanja anjirie gũthaka mũthako ũyũ wa volleyball arĩ o mũnini, no njata yake ĩgĩcangarara arĩ thukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa Mukumu, mbere ya aingĩrĩte timu-inĩ ya Kenya Pipeline na KCB, na thutha ũcio timu-inĩ ya bũrũri ya Malkia Strikers, ũtungata ũrĩa aheanire kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 20. Harĩ ihinda rĩrĩ nĩ arahotete kũinũkia ikombe itiganĩte cia gĩtarũ kĩa Afrika kũrĩ timu ya bũrũri, oro ũndũ ũmwe na kĩrabu gĩa Kenya Pipeline na KCB cia gũkũ bũrũri-inĩ na APR ya bũrũri wa Rwanda. Wanja no anyitire itemi mbĩtĩka-inĩ itiganĩte cia Olympics na timu ya Malkia Strikers. Arakuire ena ũkũrũ wa mĩaka 40. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango.